wa uria ministry na honge itiganite cia thirikari nene ikoretwo ikiruta wira uthurimi uria watabanirio mwaka muhituku kuma mweri wa mugwanja guikuruka uguo nginya o mweri wa 10 ministry itiganite honge itiganite imwe cia iria twitaga kabuni cia thirikari iria ciitagwo ta parastatal kabuni iria iheagwo mbeca ni thirikari kuhitukira igoti riria we na nie tulihaga iyo niyo taukirira tukona yo muthenya umuthi tugithurima murutire wa wira wa thirikari kuhitukira ministry itiganite na nginya honge itiganite ministry iria itongoretie hari horo wigi uruti wira iria tongoretie kana ruhonge ruria utongoretie ni thingira wa iregi rukarumirwo ni ministry ya mahinya niyo ministry ya energy. Ministry ya gatatu ni ofisi ya munini wa president neyo ni ministry ya kigina. Mbere ya tuthite na mbere reke tutaririe kana gutaririe uria uthurimi uyu ukoragwo ugitafanio hari kana honge itiganite kiambiririni kia mwaka wa kigina honge icio ciothe cikaraga thi ari othe mari kwa muhiano ofisi ya munini wa president kwa muhiano magaikara thi magacoka makeikirira matanya maria mekwenda gukorwo mahigitie mwaka ucio ugithira iria twitaga performance contracting. Owo ari othe marutaga wira ofisini ya munini wa president makeikirira kana magekirirwo matanya tugikinya mweri uyu no ginya maundu mana makoro mahigite tugikinya mweri uyu maundu mana makoro mahigite tugikinya mweri ucio ngi mwaka mugima macio nimo maundu maria maroragwo hari guthurima ministry iria irutite wira maundu macio ni maigana mahigite ni mahigitie matanya maria maigire kana meikirire kiambiriria kia mwaka kana maria maigeirwo kiambiriria kia mwaka ucio macio nimo maundu maria maroragwo undu uria ungi ukoragwo ukirongorerio ni uhoro wigi muhuthirire wa mbeca wa ministry tiganite angikorwo wa ministry na yugite nitukuhuthira mbeca cigana na hihi kwenja ndobori kundu kuna ini wa kaunti ya Murang'a Turukana Samburu kana kuria kungi iri ministry ya mai kwa muhiano maundu macio ni mahigite ndobori cio ni cienjetwo Orocio ni mukinyaniru macio ni mamo ma maundu maria maroragwo nigetha tuge ministry kana honge itiganite ino ni etongoretie ino kana ino niyo ibere ya area ngi hari horo wigie uruti wa wira hugu ngiona thingira wa iregi niguo utongoretie matanya maria meikirire no ririkane uthurimi wa muthenya wa muthi ni wa mwaka wa kigina wa 2021 2022 koguo ti mutatara uri rungu rwa wathani wa president William Ruto ngira wa iregi niguo utongoretie ministry ya kigina niyo namba 4 haya turore eyegi nige ministry iria irigeti kana iria itigitwo na thutha hari horo wigi uruti wa wira ri ndi ministry ya mitambo ya kiriu kana ile twitaga ministry ya ICT egene ministry ya wonjoria na iganda origiriri kana turarongoreria mwaka wa kigina wa 2021 na 2022 egene ministry ya mafarafara na ginya waki wa manyumba ici nicio ministry iria irigeti hari horo wigi uruti wa wira uguo ni kuga matanya maria ministry ici ciekirire kana ciekirirwo matina hota gukorwo magikinyanira hari ngi haha thi utarahota gukorwo ukiona wega ni ministry ya mathako na unduire niyo irigetie hari ministry iria itigitwo na thutha hari horo wigie uruti wa wira haya turore kabuni cia thirikari iria itongoreti kana iria twitaga parastatal ici ni kabuni iria irugamagirirwo ni thirikari iheagwo mbeca ni thirikari kuhitukira igoti riria nie nawe turihaga ya mbere ni university ya Embu ni koretwo kiruta wira na njira njega ruhonge rwa urimi wa guitiriria mai egine thibitari wa university ya Kenyatta thibitari ya guthomo na ikoragwo ri rifaro kana kuri andu matumagwo ugithie kurigitirwo thibitari ni muna hihi murimo waku wa ukorwo ukirigitwo na njira ri yagireire ugatwarwo kana ugatumwo thibitari nene haya Tharaka University College na imwe cia thukuru iria turagweta hari kabuni cia thirikari kana itwitaga parastatal irugamirwo ni thirikari ciahota guka oro ringi twakinya hari mutatara wa ma university maria matongoretie haya thutha wa Tharaka University College ni rohoge rwa mai water resource authority ona ruo hauna rohoge ruo ngiona ruo ni rwa kuramata mai kuria mwena wa Nyanza Lake Victoria South Waterworks Development Agency ici nicio kabuni iria
irugamiriro ne thirikari ikoretwo ikiruta wira na njira yagirire hari horo wigie mutaratara wa university ikoretwo ikiruta wira na njira ria yagirire turogorori mutaratara wa university 12 eri ikoretwo ikiruta wira na wigirire neri utongoretie ni university ya Embu erumirirwo ni Tharaka University ya Nairobi niyo ya gatatu South Eastern Kenya University niyo ya kana University ya Dedan Kimathi niyo ya gatano Multimedia University niyo ya gatandatu hari mundu nake guko studio athomeire University ni ya Multimedia haya egene namba bogwaja Chuka University ya kanana ni Masinde Muliro University of Science and Agriculture lirikana mutaratara uyu ni murutire wa wira wa university itiganite hatiri horo na githomo ni matanya mari university ici ciaikirire kana uruti wa wira uigiriki hari uruti wa wira thini wa university ici oikaire ate haya thutha wa Masinde Muliro egene Kibabii University of Kabianga niyo namba 10 Kenyatta University namba 11 na 12 ni Rongo University ici nicio university iria ikoretwo ikiruta wira na wigiriki muno makiria turore riu iria ningi ci haria curi haria thutha na tukirogora mutaratara wa university iria irigeti hari uruti wa wira tukwanjiriria na ya muthia ino ni irigetie tukio tukinje nginya university namba 10 university iria irigeti hari mutaratara uyu ni Garissa University ni ukuririkana kwa hida rimwe Garissa University ni atharikirwo ni kinae kana itoi cia Al-Shabaab kuma bururi turigainie wa Somalia na arutwo aingi muno magikua Garissa University ni erigeti hari uigiririki hari uruti wa wira Technical University of Kenya iri mbere yayo hari getagwo Koitalel Samoei University Karatina University niyo ya muthia kuma na thutha ni namba 4 kuma curi Karatina University no hatikiri na thina haya Meru University of Science and Technology nayo niyo namba 5 kuma na thutha namba 6 kuma na thutha ni Egerton University kuri mamitaga Egerton kuri mamitaga Egerton no ni yeyo ni namba 6 kuma na thutha Pwani University ya mugwanja kuma na thutha Kaimosi Friends University of Kenya niyo ya kanana kuma na thutha The Cooperative University of Kenya niyo ya kenda kuma na thutha Masai Mara University niyo ya 10 kuma na thutha Masai Mara University ni ukuririkana he mwaka kwani na ripoti yegie uhuthiri moru wa ofici na ni gukoretwo na cira igoti-ini iguru rigie muramatire wa besha thini wa university yo ya Masai Mara yenda riu turongorerie cukuru cia kothi cia moko kira kiratuma tuhutie cukuru cia kothi cia moko ni gukorwo kumo hindi ya wathani wa Mwai Kibaki thirikari iria ciukite thutha ucio ni ikoretwo igikirira horo wigi thukuru cia kothi cia moko President William Ruto ni ekiriire President Uhuru Kenyatta hau kabere ni ekiriire horo ucio President Mwai Kibaki onake ni ekiriire horo ucio atongoria ciothe makiuga thukuru cia kothi cia moko nicio ciina uhotekeku munene wa kuhe andu ethi na nginya andu aria angi mieke ya mawira ukiringithania na university iria ingi niki ni gukorwo kaingi githomo kiria kihenagwo guku ni githomo practical wathi guthomera horo wigie urugi ukonio hau gutukania mutu na maundu macio mothe uruge keki wathi kuonio horo wigie uthondeki wa indo cia mbao uhurire meshumari uhurira nda maundu macio mothe wonerio hau wathi university kwa muhiano guthomera githomo kia engineering kwa muhiano na diroga githomo kia engineering thini wa bururi wa Kenya tigikinyaniru kana tikiega no hi wahota gukora hari machini imwe cia muthemba muna tutari nacio guku thini wa bururi wa Kenya no fatariri guthi kundu kungi nigetha ukorwo na githomo makiria na nikio wonaga rimwe mathomo ta ma engineering mundu ni ekagira engineering guku thini wa bururi wa Kenya agacoka agathi mabũrũri-inĩ mangi Ngeretha Germany bururi wa America guthie na mbere na githomo kiu ni gukorwo kuu kwina machini nene kana maundu manene ukiringithania na githomo giki thiini wa bururi wa Kenya turore cukuru cia kothi cia moko iria itongoretie hari uigiririki wa uruti wira kothi ya moko ya Karumo Technical Training Institute ni itongoretie hari uigiririki wa uruti wira thiini wa cukuru uyu Sigalagala National Polytechnic niyo ya keri irumirirwo ni Katine Technical Training Institute Mishuki Technical Training Institute niyo ya kana
Kenya Technical Trainers College niyo ya gatano, ya gatandatu ni Kirua Technical Training Institute. Haya, hena Nyeri National Polytechnic na Meru National Polytechnic. Unaona ici ni polytechnic cia kĩbũrũri nikio iretwo national. Uyu ni uhoro mwega muno gukiona hari thukuru cia mbere 10 ire thiini wa mutaratara uyu. Runyenjes Technical and Vocational College na yengi ni the Kitale National Polytechnic. Uringĩririkana mutaratara uyu warekererio ni thirikari President William Ruto niwe wakorwo akirekereria riboti ino ya uhoro wigi uthurimi wa uruti wa wira. Mutaratara uyu wa thukuru cia kothi cia moko niwo tũgũtiriha naguo taũkĩrwo muthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ nĩ mũtaratara ũhanĩkaga o mwaka wa kĩgĩna. O rĩngĩ ũthũrimi ũyũ wa honge itiganĩte na ũrĩa ikoretwo ikĩruta wĩra nĩ mwaka wa kĩgĩna wa 2021 na 2022. Ĩyo nĩyo taũkĩrwo itũ muthenya wa ũmũthĩ. Tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ndũmĩrĩri iria twĩ nacio nĩ nyingĩ mũno makĩria, tũtingĩhota gũkorwo tũkĩrongoreria irĩ ciothe, no tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Kevin Maina, Alice Wangari, ngatho cia mwanya mũno makĩria. Tũrĩkie taũkĩrwo nĩgetha tũcoke mũkĩra ũrĩa ũngĩ tũrĩkie hamwe. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na thutha wa tabarĩra ĩyo ya taũkĩrwo. Hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro thaa ithatũ. Mũcoki ndiũĩ kana harĩ na ndũmĩrĩri cigana ũna ũngĩ. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria ndingĩhota gũkorwo ngĩrongoreria ciothe, no mũndũ ũgwĩtwo Maina Kibogoyo, ngatho cia mwanya. Artista maingĩ ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria. Jesse Mwangi, ngatho cia mwanya, arauga mũtaratara ũcio nĩ ũgũtũma tũmenye ũrĩa magoti maitũ makoragwo makĩhũthĩrwo. Shiko Mary arauga atwĩrorera kuma Kabati, na arauga nĩona imwe cia thukuru cia kothi cia moko kuma kaunti ya Murang'a ikĩgwetwo thĩinĩ wa mũtaratara wa thukuru iria itongoretie harĩ ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki harĩ ũruti wa wĩra. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria, tũtingĩhota gũkorwo tũkĩrongoreria iria ciothe, no tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ũgĩe no ũtukũ no taũkĩrwo nĩ riboti ya mwanya, ndũnauga hau. Na hamwe na andũ arĩa mekwĩroragĩra taũkĩrwo nĩ mũndũ ũretwo Joseph Kahũthũ. Kabisa, thengio mũno Joseph Kahũthũ. Ũgĩe no ũtukũ mwega, tũcemanie rũciũ thĩinĩ wa Ndurumeni. Gĩtagwo mũrĩki wa mũcoki na tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Gĩa na ũtukũ mwega, tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Niki ureka guku? Uhiki wenda guku nja. Niki ureka rumu? Shosho ni ndeigua Shiristi makiaria na Prita na thimu. Kuga Prita guku. Na guku gutire mundu. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Ni
mukomenyithio giko kia Mr. Shem Kimani Macharia ni mwana wa mutigiri Macharia gatauo tha na Lea Wajiko Macharia ni muthiru wa mutigiri Nancy Joki Kimani ni ithe wa Lea Wajiko wa USA wa Gary Kimani na Ruth wa Boy Getheji ishishirawe wa Samuel James Getheji na Honorable wa Maratu Shege nigukawa Nagari Melek Janelle Jerome na Andrews ashiranirwo na andu aingi kuracamani gwake mucii wa gatatu mweri 12 mweri wa kana thinacara na nuthu cia hwaini nigwakorwo na igongona ria kiririkano St James ACK Buruburu Nairobi wa keri mweri 11 mweri wa kana thaa 8 na nuthu cia muthenya mwiri ukarutwo Kenyatta University Referral Hospital Funeral Home wa kana mweri 13 mweri wa kana thaa 2 rucini mahoya na mathiko marumire murungaro Nyandarua thaa 3 rucini ugithia gethayo Shem Kimani Macharia. Ni mukomenyithio giko kia John Gonori Macharia ni mwana wa atigiri Samson Macharia Gonori na Monica wa Jerry ni muthiru wa Grace wa Gui Gonori ni tho wa Elizabeth wa Maitha Samson Macharia Tafitha Jerry Margaret Wamboi Luso wa Jiro Jane Muthoni Francis Kimani Stephen Maina na Mwendonire Monica Jerry Maciraniro na Stephen Maina Duncan wa Bage Joseph Kafithe na atigiri Jane Mukami Margaret Wambui Peter Mwagi Jackson Kamau na Muthoni aithe omwe na Wabage Wabushi Nyikaba Wambui Kamau na atigiri Gonori na Gacuri niguka wa tushushu na tushukuru tuingi mama wa andu aingi andu maracemania gwake Dafifi Central mwiri ukarutwo Jamani Funeral Home Karaina Ivasha Jumatano mweri 12 mweri wa kana thaa 3 rucini mahoya na mathiko marumirire gwake Dafifi Central na Ivasha thiega thayo John Gonori Macharia. Ni mukomenyithio giko kia James Karaja Muigai kana Meja ni morio wa tigaire Muigai Karaja na Jerry Muigai muthiru wa mutigaire Beatrice Wajiro ni wa Samaro Muigai Grace Jerry Esther Wairimo Pastor John Mwagi Joshua Degwa Priscilla Nyajiro Joseph Maina Jane Wagari atigaire Robert Kimani na Stanley Kive muro wa nyina na atigaire Nyajiro wa mwene wa Kea Wairimo wa Groe na Joki muro wa ithana Gideon Kuria kana Bane atigaire Karaja Kagia Kife Mwagi Nyajiro na Thobe muthoniwe wa Batia Kweri Kamade na Mugo wa Naivasha andu maracemania musikarangi Gituaba mwiri ukarutwo Bishop Okoe Funeral Home Thika wa gatatu mweri 12 mweri wa kana thaa 2 rucini mahoya na mathiko marumirire gwake mucii Karangi Gituaba Bogiti Gataga Sub County James Karaja Muigai kana Meja thiaga thayo. Ni mukomenyithio giko kia Paul Muraya Kifara kionekana muthenya wa Jumatano mweri 5 mweri wa kana thutha wa ndwari ya ihinda inene ni mwana wa mutigaire Kifara na Mwendonire wa Jiko muthiru wa Anastasia Mobi muthoniwe wa mutigaire wa Kaba na Mwendonire Jerry maciranirwo na Nyagura wa Home Thiori wa Karima na Wajiro ithe wa Lucy Grace mutigaire Maina Mwagi na Wahome atiga tuguka na tucukuru tuingi andu a nyumba na arata maracemania gwake mucii Mirisho ka Gaitanyire thaa 10 hwaini kuhoya undu umwe na kubanga mathiko mwiri ukarutwo mukuru-ini mochari Ijumaa mweri 14 mweri wa kana thaa 2 rucini igongona ria mathiko rigakorwo kanitha-ini wa Catholic ka Gaita na mathiko marumirire gwake mucii thaa 7 cia muthenya ni Ngai waheanire Paul Muraya gikome thayo Paul Muraya Kifara. Ni
mukomenyithio giko kia Mrs. Edith Wajirokeri no itura rĩa Gaciĩ Kiambu County ararĩ mũtumia wa mũtigaire Mr. Eliud Kĩarie Mũtembei nĩ mwana wa tigaire Gĩcũrĩ wa Rũingĩ na Sarah Jerry Gĩcũrĩ maciranĩirwo na tigaire wa Boiga Kingo wa Hucurwa Gĩthama Mwangi Kanana Douglas wa Rũingĩ kana Komo na Francis Kimani nĩ nyina wa Matthew Gĩcũrĩ Edwin wa Rũingĩ mũtigaire Robert Kimani Elvis wa Mũtĩ Grace Wambui mũtigaire Franco Kĩnothia Mĩrĩ wa Riara na Stephen Gĩtaũ andũ maracemania gwake mũciĩ Gaciĩ o mũthenya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ mwĩrĩ ũkarutwo Nairobi Adventist Hospital Mortuary kwa Mũrang'a Gaciĩ wa kana mweri 13 mweri wa kana thaa 3:30 rũcinĩ igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩra kanitha-inĩ wa St. James ACK Church Rĩbarori Gaciĩ thaa 5 rũcinĩ thutha ũcio ahurũkio gwake mũciĩ Gaciĩ Edith Wajirokeri thiaga thayũ. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa mwendwa nĩ Lea Jerry Kimani nĩ wa AIC Grace Community Maingĩ nĩ mwana wa tigaire wa Nene na wa Maitha nĩ mũtumia wa mũtigaire John Kimani wa Shanga nĩ nyina wa Wambui wa Maitha wa Shanga na wa Irimũ maciranĩirwo na Wanjikũ Jabi Mwangi Ruthi na Kamau Mwenda mũtigaire Gacuria na angĩ nĩ ithe ũmwe na Njũgũna Mwangi Waithira Gonyo na angĩ nĩ nyacirawe wa Alex Kamau Samuel Ng'ang'a na Masikuria nĩ cũcũ wa John Irene Eddie Carol Florence Sami Kevin Lea Stella Ruth na Nikki kũracemanio gwake mũciĩ Maingĩ Kijabe mwĩrĩ ũkarutwo Apple Funeral Home Nyambari mũthenya wa kana mweri 13 mweri wa kana thaa 2 rũcinĩ igongona rĩa mathiko rĩgakorwo AIC Kijabe Mission Church thaa 4 rũcinĩ thutha hurũkio kaburi-inĩ cia AIC Kijabe hurũka thayũ Lea Jerry Kimani. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Julius wa Homo Wakafi wa Wakafi and Company nĩ mũthuri wa Margaret wa Ihui-inĩ wa Home nĩ ithe wa David na Esther na nĩ mũriũ wa tigaire Jidrav na Naomi Wakafi a Mairũ-inĩ Ũthaya mũriũ mũthoni wa tigaire Erastus na Beatrice Gĩthĩnji aciranĩirwo na Grace Dr. Wakafi na Fro mũtigaire Irũngũ na Ruth mũtigaire wa Njohi mũtigaire wa Mũyũ wa Kanyi Mũragũri na Wanjikũ wa Irimũ Jerry na Gĩkuhĩ Richard na Nyokavi kũracemania All Saints Cathedral wa kerĩ mweri 11 mweri wa kana na wa gatatũ mweri 12 mweri wa kana thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ gwake Kawa Sukari na kwa mũciĩ Mairũ-inĩ Memorial igakorwo ACK St. Peters Kawa Sukari wa kana mweri 13 mweri wa kana thaa 4 cia mũthenya mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Thika Road mweri 15 mweri wa kana thaa 2 rũcinĩ agathikwo kwa mũciĩ Mairũ-inĩ Ũthaya Julius wa Homo Wakafi thiaga thayũ. Nimukomenyithio gĩkuũ gĩa Peter Gĩtaũ Ng'ang'a nĩ mwana wa tigaire Jeffrey Ng'ang'a na Karen Wanjikũ Ng'ang'a aciranĩirwo na mũtigaire Ruben Ngure Aran Ndung'u wa Ndederũ mũtigaire Lydia Wambui George Njũgũna kana Baba wa Irimũ wa Mobi na Jeffrey Kamau wa Gĩthũrai 44 nĩ mũthuri wa Anna Wanjikũ Gĩtaũ nĩ ithe wa Priscilla wa Ngarĩ Jeffrey Ng'ang'a mũtigaire John Ndirango na Ruben Ngure nĩ guka wa andũ aingĩ nyũmba na arata maracemania mũthenya gwake mũciĩ Gĩthũrai 45 Lily Academy kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ mwĩrĩ ũkarutwo Keiri Faro wa gatano mweri 14 mweri wa kana thaa 2:30 rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩra mũgũnda-inĩ gwake Juja Farm Peter Gĩtaũ Ng'ang'a koma thayũ.
nĩ mũkũmenyithio gĩkũ kĩa Edith Njeri Gĩthĩnji kĩonekanire mweri 3 mweri wa kana kwao nĩ Eldoret Lodbrook Estate. Nĩ mũtumia James Gĩthĩnji, nĩ mwarĩ wa Tigeri Livingstone Gĩcembe na Grace Wairimo. Aciaranĩirwo na Danson Ng'ang'a na Tigaire Peter Maumĩra, Paris Wanjiru, George Kamau, Edwin Njoroge, Muigai, Ben Gĩtũcũ na Ng'endo. Nyina wa Sami Gacero, Nancy Wairimo, Grace Wajiko, David Mwaura, John Nyaga na Ann Muthoni. Nyacirawe wa Tere Wajiko, Dorcas Waithira, Saloma, James Kariuki, Wilson Maina na Jega Kang'ethe. Nĩ tata, shosho na maitũ wa andũ aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Moi Teaching and Referral Hospital Mortuary gatano mweri 14 mweri wa kana thaa 3 rũcinĩ. Mahoya magakorwo St Mary's Kapchumba Parish, Roadbrook na mathiko marũmĩrĩre Kiprobe Cemetery. Thiaga thayũ, Edith Njeri Gĩthĩnji. Nĩ mũkũmenyithio gĩkũ kĩa Retired Reverend Samuel Jatha nĩ wa FGCK Kutus Roko Church. Nĩ mwana wa mũtigaire Elijah Thiong'o na Ruth Waithira. Maciaranĩirwo na mũtigaire Gĩcũhĩ, Wairimo, Kenyanjui, Kĩarie, atigaire Jabi na Mwangi, Njuguna na Ndung'u. Nĩ mũthuri wa Veronica Wanjiko Jatha. Nĩ mũthoniwe wa atigaire Kabiti na Wambui. Nĩ ithe wa Simon Thiong'o, Waithira na Wangari. Nĩ guka wa Diana, Munish, Adrian, Ryan, Lucky na Tashley. Nĩ mama wa andũ aingĩ. Kũracemania gwake mũciĩ Kutus na Mũrubara Gĩcagi thakĩra cia mũthenya o mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩbugi Funeral Home Kutus Jumaa mweri 14 mweri wa kana thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo FGCK Kutus Branch na thutha ahurũke mũgũnda-inĩ wake Doba Kĩrĩnyaga. Reverend Samuel Jatha, ũkome thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Warũi Gĩcohi nĩ wa Njogu-inĩ Mũhaya Location Nyĩrĩ. Mũrũ wa mũtigaire Michael Gĩcohi na mwendonire Grace Wanjiru. Mũthuri wa Matilde Wanjiko nĩ ithe wa Michael Gĩcohi, mwendonire Grace Wanjiru, Dr. Charles Mwaura, Catherine Njoki, Simon Mwangi, Titus Kinyunye na Paul Kariuki. Aciaranĩirwo na Simon, atigĩri wa Werũ, Nyakwea, Muthoni, Waihuine na Wangari. Iciciarawe wa Miriam, Phoebe, Dr. Kuria, Bernice, Michelle na Jacqueline. Nĩguka Brian, Dennis, Mervin, Stacy, Jeremy, mwendonire Juliet, Eva, Stella, Alex, Ladi, Riod, Michaela, Moses, Abraham, Bracha, Vivian, Tiffany, Kelsey na Keegan. Kũracemania gwake Njogu-inĩ thaa 10 ya hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Nyĩrĩ Funeral Home Outspan wa gatano mweri 14 mweri wa kana thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo Njogu-inĩ Catholic Church thaa 5 rũcinĩ. Thutha hurũkio gwake Njogu-inĩ. Koma thayũ, John Warũi wa Gĩcohi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Paul Ndung'u Njuguna kana Kĩhinganda. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Philomena Jabi. Nĩ mũriũ wa atigaire Timothy Njuguna na Lucy Wambui. Nyina mũnyinyi nĩ mũtigaire Margaret Wambui. Nĩ ithe wa Pauline Wambui, Patrick Njuguna, Scholastica Wanjiru, Simon Fafu, Lafar Wamba, Elizabeth Waithira, Philip Kaja na Peter Kenyo wa USA. Aciaranĩirwo na Jerry Ruben, Kenyo, Wanjiru, Waithira, Kariuki na Muthoni. Nĩ etĩtwo guka na baba rĩa kerĩ. Nĩ mũrũ Muthoni wa atigaire Fafu na Wanjiru Fafu. Kũracemanio gwake mbari ya igi kĩa Waigũrũ thagĩra cia mũthenya kũbanga mathiko. Akarutwo KU Thika Road wa gatano mweri 14 mweri wa kana thaa 1 rũcinĩ. Mitha ya mathiko ĩrũmĩrĩre All Saints Catholic Church Komothai kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Akahurũkio mũgũnda-inĩ wake kĩa Waigũrũ kũrigania na KGPCA. Thiaga thayũ, John Paul Ndung'u Njuguna.
Nimukomenyithio gikuo kia Daniel gikonyo wa ng'ethi ni mwana wa Tigairu Wilson Bogwa na Agnes Wageshi ni muthiru wa Miru wa Njiru gikonyo arari ithe wa Agnes Wageshi, Wilson Bogwa, Joseph Mwangi, Monica Wambui, Esther Wahogo, Joseph Kariuki, John Karaja na Teresia Muthoni. Asiraniro na Esther Wahogo, Veronica Wangui, Joseph Kariuki, Michael Kagwema, Stephen Dosho, Samor Kamau na Johanna Mugai. Ishishirawe wa Paul Dungo, Pauline Bogwa, Susan Mwangi, Joyce Wajiro na Ruth Kanana. Niguka waige kurasa manigwa kemusio muthenya Karura Gilgil hakwe na St. Mary's Hospital. Mwiro karuto St. Mary's Hospital Gilgil wa gatano mweri 14 mweri wa kana na ahurukio muthenya ucio gwa kemusio Karura Gilgil. Turakwendete muno Daniel gikonyo wa ng'ethi, Ngai arakwenda makiria ukome thayu. Nimukomenyithio gikuo kia Beth Wanjiru Mwaniki ni wa Kangari Location, Murang'a County. Ni mwana wa Mutigaire Mugo na Nyaguthie akia Waranyire. Ni mutumia wa Peter Mwaniki. Ni nyina wa Thiong'o Mugo na Muthoni. Maceraniro na Virginia Nyaruwai na Samuel. Ni maramwe wa Beth Kamau Nyabra na Mwangi Thiong'o. Ando maracemania muthenya kwa mucii Kangari Kagaita kwambiria thaa 10 hwaini na mwiri ukarutwo General Kago Mochare Thika aramithi mweri 13 mweri wa kana thaa 1 rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo Kangari Polytechnic thaa 4 rucini. Thutha ucio mwiri uhurukio kwa mucii Gatiaini. Jehova kwa kihuruko gitathiraga Beth Wanjiru Mwaniki. Nimukomenyithio gikuo kia Michael G. Kufai kionekanire muthenya wa kiumia mweri 9 mweri wa kana. Ni muthiru wa Dr. Piritu Wangui Kufai, ni ithe wa Reverend Don Gikadi, Joy Gikadi, Joan Gikadi Kihara, Martin Kihara Karuma na Victor Kufai Gikadi. Ni guka wa Zara Wambui Kihara na Aira Wangui Kihara. Arari fafa guka muro wa nyina, murio, mama, murata na mutari wa andu aingi. Andu maracemania gwake mucii Mebri Ruiru wa keri mweri 11 mweri wa kana na gatatu mweri 12 mweri wa kana kuhoya na kubanga mathiko. Mwiri ukarutwo Kenyatta University Referral Hospital KUTRRH Bypass Mortuary gatano mweri 14 mweri wa kana na mahoya magakorwo PCA Ujiro. Mathiko marumirire Ujiro Village, Karatina, Nyeri County. Michael G. Kufai, ukome thayu. Nimukomenyithio gikuo gia Samuel Mwangi Muciri J30 wa Murwaki Scheme Engineer thutha wa ndwaria kahinda kanini. Ni murio wa Mutigaire Patrick Muciri J30 na Miri Wanjiru Muciri. Aciranirwo na John Kimani, Jeffrey Gatonye na Margaret Wangui. Ni kaguka ka Mutigaire John Kimani J30, Margaret Wangui J30 na Bishop Rahab wa GECK Church Engineer. Kuracemania o muthenya kwao Murwaki Scheme Engineer kubanga mathiko. Mwiri ukarutwo Engineer District Hospital Mortuary aramithi mweri 13 mweri wa kana thaa 2 rucini. Mahoya na mathiko marumirira kwa Murwaki Scheme Engineer Town. Kwa mathayo Samuel Mwangi Muciri. Nimukomenyithio gikuo kia Mary Jerry Kafi kana wa Sarai. Ni mutumia wa Christopher Kafi. Ni mwari wa Tigaire Peter Muni na Sara Nyabra. Maceranirwo na Rahab Wambui, Munyambo na Wanjiru. Ni nyina wa Nyakio, Kuria, Sarai, Wambui, Aris na Muni. Ni nyaciarawe wa Grace na Esther.
mwiro karuto KU mochari Thika Road wa kana mweri 13 mweri wa kana thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rigakorwo St Patrick Gĩtamaiyũ Catholic Church Nebu. Mathiko nĩ gwake Nebu Gathiga. Ũthiage thayũ Mĩrĩnjeri Kabi. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ Mũthoni Karanja nĩ mwana wa Tigaire wa Mbari na Wanjirũ wa Mbari. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Elder Clement Karanja Karago. Nĩ nyina wa Njeri Wanjirũ Karago, Wambui wa Mbari, Kinyanjui, Mũnyua, Gathoni, Kamau, Wairimo na mũtigaire wa Ngũi. Maciranĩirwo na Tigaire Kinyanjui, Kamau, Chief Goge, Wambui, Mwarimũ Isaia, Eliud Gĩcũhĩ, Mũthoni Mũrĩu na Mwaniki. Nyaciarawe Wanjĩroge Thuo, Wanjeri, Wanjirũ, Mũthoni Kipkeu, Mwangi Bogo na mũtigaire Ndegwa. Ararĩ cũcũ na mami rĩake rwa andũ aingĩ. Andũ nĩ maracemania gwake mũciĩ Syrian Karusa o mũthenya thaa 10 ya hwaĩ-inĩ kũhoya ũndũ mũna kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo PCA Kikuyu Hospital Mortuary wa gatano mweri 14 mweri wa kana thaa 3 rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩra gwake Karusa Kiserian Kajiado. Thiaga thayũ Mĩrĩ Mũthoni Karanja. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Lieutenant Colonel retired Peter Githaiga Mũriũki, ũrĩa warutaga wĩra na KDF. Ararĩ mũthuri wa mũtigaire Rose Jabi na Gladwell Njohi. Ararĩ mwana wa Cyrus Mũriũki na Rebecca Michere. Nĩ ithe wa Arnold Mũrĩmi, Sandra Mũthoni, Albert Boro na Michelle Nyambra. Aciranĩirwo na mũtigaire Charles Mwangi, Amos Wawerũ na Purity Nyagũthiĩ. Ararĩ mama, cousin na guka wa andũ aingĩ. Kũracemania gwake mũciĩ Mwarĩki na Ikũrũ, gwake mũciĩ Utawara Nairobi na gwake mũciĩ Kagio Thĩa Sublocation Kirinyaga kwambĩrĩria thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Referral and Research Hospital Nairobi thaa 2 rũcinĩ Jumaa mweri 14 mweri wa kana, na thutha mahoya na mathiko gwake mũciĩ Kagio Thĩa Sublocation Dia Kirinyaga County. Peter Githaiga Mũriũki, thiaga thayũ. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Jane wa Ngũi Ng'ang'a. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Charles Ng'ang'a Mũciri. Nĩ mũiriwe wa mũtigaire Lea Mũgũre. Nĩ nyina wa Robert Mũciri, Kemani Mũngai, Maina Wanaga wa USA, Warĩnga Wambui, Robi, Liz Wanjikũ wa USA na Tigaire Mũnyui na Ngũgĩ. Nĩ nyina mũnyinyi wa Mũciri, Boro Mũnyui, Kimunya, Maina, Waziri, Waithira, Wairimo, Rose na Wanjikũ. Family na arata maracemania gwake mũciĩ Rwaka Joyrad nĩ ũndũ wa mahoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital Mortuary Bypass wa gatatũ mweri 19 mweri wa kana thaa 3 rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Rwaka Joyrad kwambĩrĩria thaa 5 rũcinĩ. Ũkome thayũ Jane wa Ngũi Ng'ang'a. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Duncan Gĩthũi Njũgũna. Nĩ mwana wa Tigaire Njũgũna Gĩthũi na Hana Nyambura Gathũya. Maciranĩirwo na mũtigaire James Gĩtone, mũtigaire Eunice Wambui wa Irimũ Kenya, mũtigaire Wanjirũ na mũtigaire Danson Bote. Step brother wa mũtigaire Shegefudi, mũtigaire Kamau Njũgũna, Gathoni Njũgũna na Josiah Njoroge wa Nyoro Construction Company Limited. Mũthuri wa Damaris Njoki. Nĩ ithe wa David Njũgũna, mũtigaire Hana Karanja, mũtigaire Winnie Gĩthũi, Grace Njũgũna, mũtigaire Jeffrey Wainaina, Mĩrĩ Wawerũ, mũtigaire Jeffrey Gĩtone, mũtigaire Daniel Bote na Margaret Gĩthũi. Nĩ guka wa andũ aingĩ na tũcũkũrũ. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash Funeral Home na Ikũrũ gatano mweri 14 mweri wa kana thaa 2 rũcinĩ.